Ndũkanende na ndũkanakenerere mũcwe mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ na thĩna. Nĩguo. Ĩyo hau nĩ ngwenda kwĩra andũ na gũtikagĩe mũndũ rĩu ũkuga atĩ tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ andũ nĩ mararia ũrĩa marauga, nĩ tũgũkĩona gũgũthiĩ, tũgũkĩona Ruto nĩ mageithanirie, nĩ mararĩ na nyamũ ĩtagwo broad based magũthiĩ nako. Mĩario ta ĩyo tigana nayo. Na nyambe njĩre andũ, mũndũ wothe ũkoragwo arĩ within the boundaries of Kenya akoragwo arĩ Mũkenya irrespective kana nĩ Mogiek kana nĩ Mũsamburu, makoragwo makĩbaitĩra the same Wanjikũ. So tũtiendaga, tũtikwenda kũgocithia mũndũ na irumi iria athiaga akĩrumaga andũ nacio. Tũkwenda kũgocithia mũcio nĩ mawĩra marĩa mũcio anaruta, nĩ marebeta marĩa anatũrehera, nĩ ũtungata wa mũrĩmi ũrĩa aneka, na tũtige kũmũhũraga atĩ anga arehage o ndagĩka 10. Amba appreciate ndagĩka 10 cia mũrĩmi nĩ cieka atĩa, tondũ gatagatĩ ka ndagĩka icio 10 ũteithĩtie ngoro cigana, nĩ andũ igana mũcio ũthiaga ũkaigua makiuga nĩ watũmire ngarĩma. So tũtigage kũrumagia andũ na gũkenagĩrĩra mathĩna ma andũ arĩa angĩ, na mũndũ nĩ athiĩ endie kĩndũ gĩtagwo sera ciake na policies ciake ũtakũruma mũndũ ũcio ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Niĩ no ngwenda kwĩra ũũ, mũcwe mũthũngũ augire, "In by gun, out by gun." And the Bible says the same measure that you give shall be the same measure to be given unto you. Ĩka ũrĩa, ĩka andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo we. So nĩ ngwenda kwĩra andũ matigagĩkenerere arĩa magĩkorwo marĩ andũ tũmetaga narcissists. You know we have people we call narcissists, na magĩtwo na kiugo kĩngĩ irritants. Nĩ andũ oru mũno, makenagĩrĩra kana kũgoca rĩrĩa kwagĩa na thĩna. Koguo no njĩre andũ tweherie arĩa mangĩigua makenda kũgĩa na irumi. Na njoke njuge ũhoro wa andũ gũikĩrio mahiga na gũkũ rũgongo, nonire ngari ikĩhũrwo na mahiga, ndiũĩ kana nĩũronire Southern Nĩ Bypass. ndĩronire, nĩ ndĩronire. Ũkarigwo gĩkuũ kĩa mũthamaki rĩ, kana kĩa mũtongoria rĩ, niĩ ngari yakwa na gĩkuũ kĩa mũthamaki gĩokĩra ha? Niĩ kĩbico na gĩkuũ kĩa mũthamaki gĩokĩra ha? We are all mourning, na gũtirĩ kũmoni na gũthiĩ kũbunja nduka cia andũ, na gũtirĩ kũmoni na gũikĩria andũ mahiga, na gũtirĩ kũmoni na gũthiĩ kũbara andũ taũni. That's what we call belonging to Homo habilis, Homo sapiens and Homo erectus, if not Kenya Pithecus and Sahelanthropus. Nĩ wega mũno, Kĩbico. Ceceni hakuhĩ nawe.